na andu akabathi kuria Naikuru no ndiramuciria no ndiramuririkana ningumwethera mheshimiwa wanyu Dr. Peter Mbae kiumia giki kingi oka nigetha acokie ciuria iria mukoretwo mukiuria na mukenda kumenya uhoro wigie kabathi na thubukia ningwethana na mheshimiwa wanyu Peter Mbae ndiriganirwo ni nyu ndiraririkana muna maundu murenda kuigwa kuma kuri mheshimiwa no kwa hinda riri njetikirie tutonye guku mucii wa Nairobi nigetha tucire ma Nairobi na cia Nairobi kama gwaka ng'ethe ndangicitheria utekumuteithiriria na ciuria undu muna maoni namba yakwa ya SMS thini wa studio ni 22488 oho itari na mundu ugutaukwo ni maundu ma guku ri ingikiaria ndeto cia guku atia na nikio rucini rwa muthi tuna mheshimiwa Wangui B Ng'ang'a ni arega no ndarikiririe ndereti ni okite nigetha turikiririe maundu ma guku Nairobi. Wangui B Ng'ang'a ari nominated MCA guku Nairobi na riu aretha giti giki kia atumia kia woman rep thini wa county ya Nairobi na korwo ndirahitia ndimuonaga kuria kwa Azimio. Wangui wa Ng'ang'a ndukigithike rucine Ndageithika muno makiria na we karibu sana. Asante. Thengio kuhe kanya gaka ringi njuke ngorwo ngiaraniria na inywe na ngorwo ngiariria andu a Nairobi na Kenya kijumla na nindamugeithia eroreri o haria mundu ari ni tugikare giikaro-ini giki twaragio tu maundu tumenye Nairobi uria kurathie. Thengio muno na ni wageithio ni mafans maku ni makugeithia na ni mageithika na thengio muno. Wogo horo wa Nairobi no ria ikaire ndakura ndona wi mutongoria ndakora ndona mutumia ndaririkana Nairobi no ria mutumia rega kunyarirwo ndikanwo ni rondu ucio nawe wa ukuiria ata wita mutongoria go kaundu kau karia kara happenire haha Wangari Maathai Road ni karatumire ngoro yakwa igue ina kieha muno tondu muiritu ucio arawonire maundu maria gwiciria ona Kenya tumire ku miaka ta like 50 years ago ndireciretie na ndingitanya ati kaundu ta kau no gakorwo gakihappen na ndigwiciria ona he mundu urecirireirie ati undu ta ucio no ukorwo ukihappen no kiuria kiria ngwenda kwiuria ni riri andu acio marekire uguo niki na angikorwo ni marekire uguo ri andu acio magutikirwo hatu eriku andu acio magutikirwo na on top of that ri agikorwo he mundu ngihota guteithiriria muiritu ucio ni akwenda akorwo agiteithiririo ni arataingi aheo comfort na acoke okorwo no angigitikira one counselor tondu kaundu kau gatina korwo ge kaundu kega muno na ni kaundu ninje kangikorwo in future gakimugia no ni ngwenda kuria atiriri kuria arume aitu na tondu ni nyu mwagirirwo gukorwo mugitugitira ri ni nyu mwagirirwo gukorwo mugikigitira ati gutire mundu rume ungikorwo kana arume angi magikorwo magitu ham ithu turi atumia ri kurathire atia muracoka mureka maundu ta macio kiu ni kiuria ngwenda kuria na wandu aya boda ri na inyuire hanyu muthakite ha party yanyu iria muthakite nigetha andu a boda makorwo magikinya ati no makorwo makiharas mundu ri niki guthiete na mbere atongoria a nduthi niki guthiete na mbere atongoria a boda ati mugakorwo mwina andu criminal tondu andu acio marekire maundu macio ni andu criminal makoretwo atia na mwina sako mwina organization mwina uria murakorwo mukirutithania wira na ngikorwo andu taya ni mumui na kwina angi mui nigetha na inyu mukorwo na thayu tafadhali mumarehe forward andu acio megwite tondu na inyu ni makumuthukiria wira wanyu na ni ndiramenya wira wa boda ni ukoretwo ukiteithia andu muno na ni ukoretwo ukiboost economy ya Kenya in general tondu anake anini na ona iretu ni majiririe kuigira wira wa boda no aingi ni anake na ni wira mwega na ni wira mwega wi besha muno besha nyingi adegura president yake mori atiriri riu customers anyu ni atumia ingi muno ni mamutumaga ni wakwa wingi ndumwaje kumeka uri mukiruta customers ku no ukore atiriri Wangui wa Ng'ang'a siasa ikigirio maundu ni maya ni hangirire reke ngwire kaundu kamwe mutongoria uria wothe ukuingirira maundu maya na twike ati ndarama condemn ucio ni ahitia no mumurore muno however no nginya twambe turore tiriri nigetha andu aya matwike agukorwo magika mitugo teno ni process iriku igeragirwo nigetha mundu atwike ni ena license ya gutwika boda andu aya ri mwamarutire ku tondu ni ndirathire ndiraikara na
na kiongozi umwe uretwo Paul wa guku Nairobi wa chairman wa guku Nairobi na nindamugeithie muno na nindiraikarie na machairman mangi meri matatu manduthi guku Nairobi maranjira tiriri na ndamorio horo maranjira tiriri ithu ni tukoretwo na thina tondu muno ni gukoragwo hena andu mena matari na njira njega like criminals no mauma rigi mundu ni ora jera rigi mundu ni convict ni kurorire rigi hena kiorethwo no agoka kauma ta Nairobi agathie ta Bungoma akaheo license akaingira wira wake wa nduthi toguo nao ni makoretwo me infiltrated na andu matari na mitugo iria yagirirwo igikorwo na nikio marathaithaga tiriri ona mugitokondemagire ona cio ona yo thirikari ni yagirirwo kuoya hatua kumenya ni ao maraingira ke industry no yake ya nduthi gukorwo ati to mundu wothe urauma na kuria arauma agoka kaingira kundu kuri kiganda-ini tondu kibeca andu acio ni mathukumaga mbeca nyingi kwa muthenya riu ri wagweta uhoro ucio wa atumia kurumwo ndaririkana mundu gwitwo Milika wa Mbui wa Muthingati na wakoria Nyeri akiandika message gukuru chini akoiga uria nginya atumia marumagwo siasa-ini uria mwagirwo kiene nginya uteti ndikana uri wacemania na maundu ta macio guku Nairobi siasa ni hiyo kwanza tena Nairobi ri ikwenda mundu wiyumitie na mundu gwiciria witikirite no mundu gutiri mundu wothe wagirirwo gwitikira ati no nginya gikorwo akiharacwo no tondu niguo kuhiana ri ni nyumagiriria atumia ngamera tiriri reke icigirire haha ciumirire haha no wewe mutongoria ri umenye urenda guikara giti-ini kiu nigetha ucenjie maundu ta macio matumia gukorwo makiharacwo no njuge ni mani kuhapenagia especially ungikorwo we mono siasa-ini ri ni ukoraga andu ingi muno marakuruma riu riria ria mbere ndanjiririe tita riu de ngumu riu ukunuma nguria heno ndo onge watigia unjire uthie na mbere ugutiri undu ndirona munene no kabere ka mundu ni eragwo maundu ukona kai watuka emotional ukaigua tairo ucio tangiukira uthio ukahoya kura icio ringi ukarigwo ni ciaki urahoya na wina tani ndi mutumia ndina ciana na ndina muthuri ukarigwo tiriri na ndina biashara ciakwa ukarigwo ni kigiki ndirenda no wacoka ningi wecirie tondu muteti no uri umeri weciria uria maundu matarathi wega na he undu ungika macenjie ri ugacoka ro handu hayo ni gwenda kumiriria atumia muno na ndimere kaundu ta kauga ka happen kaigno karipoti onokorwo gutiri ringi hatuwe gutikwo ni karipoti tondu aria mareka uguo ni ithu tumehete ni tondu mamenyaga mekaga uguo na gutiri undu mekaga uguo niguo thengio muno ritakirikana hihi aria magikaga ciiko icio cia kuharas kunyarira kwagira kiene atumia makoma magikogo ini getha mamenderie guoya matikarugame magwagwe kana makoma magikata uguciria andu aria mekaga uguo mekaumena muoroto uriku muno ni njui siasa iyo na ni ngumita siasa ya tene tondu riu ni ngwiciria siasa iria twagirirwo gukorwo tugika ni siasa ya kwendia agenda ta agenda iria Wangui wa Ng'ang'a arendia thaici Nairobi no itu no andu aria matumagira nigetha ku intimidate mundu nigetha eyage makoragwo magithaka siasa njuru muno no ukorwo hena mundu ukwihutithania na andu tacio ati ukorwo opponent waku uramutumira andu mathie mamurume mathie mamuharas mathie mamurute nguo toria muiritu ucio arekirwo nona tabia ici ni nyingi ni ikoragwo ni njuru ati mekaga uguo nigetha mundu nigetha wiyage wigue wiyagite na gitumi kia mundu gwika maundu ta macio ri ni nditikitie ni undu wende itikitie ongikorwo uratuma mundu akaharacia uri ungi ndumuhe agenda yaku ndwendie point yaku kwi muingi riu reke tukare point ciaku kuri muingi na ndona ni wareherwo gikombe gia kahua siasa ya riu waigane kwendia agenda we urendia agenda iriku Nairobi agenda yako ya Nairobi ni youth mundu people with disability na atumia na ni wakiona nikio ndirarugama gite giake women rep toguo ri ndiurite kamutaratara ndirio agenda-ini yakwa no ungirora handu ha mutumia ri ni ukoraga mutumia ni aroka hamwe na ciana toguo ngakorwo ndirakita welfare ya mutumia na ciana iria ararora
mutumia taranageria na ciana muthuri agaikio yes. Muthuri ndaraikio kando nake muthuri haria wakina wa yuthiri ukamenya atiriri imwana cito nyingi muno nicio itari na wira ukamenya nake boy child nweka atia handu haria nweka atia no amurora ugacoka ugoka kuri andu aria mena disability no ndathie tondu ngona giti giki kia mutumia niwe ukoragwo na tha nyingi ri nitugucoka nyingi tukarora andu aria akuru tondu ta Nairobi ni uramenya kuri andu akuru maikaraga guku Nairobi tungithi kuria Kayone kuri andu mundu wokire Nairobi mwanake kana aciarirwo guku na riu akurire guku andu acio ni mahianire kamariganire ciana ici cia street children cingihite muno thigu ici ndiracoka na hindi wengi ndari haha ni ndaririe muno ni ningagwo ni tha muno tondu ciana icio ni cingihite muno Nairobi ciana icio no nginya children's home cituike cia ku addresswo na andu aria makuingira county assembly ino ya kuma 2022 ma make sure ni marora mikakati iria gwikirwo nigetha ciumaga kucia cingihitio niki cingihitio muno ni riri umenya atumia ningi muno matari na mawira toguo ri basically maundu maya mothe maroka ni undu wake unemployment gacoka ukona ti mwana wake ona aria ingi urakora mena manyina mao tondu tuingi ningi ni tunini na tungi ni twagukuo tukagwe mundu akaigua kieha kiingi muno yes ni ngumenya ni njugaga mawira ni maingi atumia ringi ni no makorwo aya atumia ni lazy no mwana uyu ukuitwo ni mwana innocent toguo ona watara ati mutumia uyu ni kiri atarenda kuruta tu mawira tutu twikueta twa mucii twa kuhurira riu twi Nairobi andu ingi ni makoragwo makihurirwo nguo weekend andu ingi ni makoragwo magithambirio nyumba atumia aya no makorwo mena hinya wa gwika tu maundu tatu no matirenda no ni wona mutumia uyu akuite mwana uria innocent ukona toguo nake ri no nginya wambie mu take through process ya kwimenya na kumenya no nginya rute wira o kahinda-ini kau ukiroraga mwana uyu akuite korwo niwe uri utongori-ini ungikatia na kunina thina ucio muno kindu kiria yes muno kindu kiria children's home ni nyingi muno tariu haha Dagoretti ni hakoragwo imwe children's home yo ni yahingirwo na ni children's home yari nene muno kuria Rwai-ini kuri ku nyumba yakitwo gwiciria from 2007 if not 2007 to 2013 ginya riu ndiri yari ka safe house ya gutwara atumia aria makoretwo me in marriages ciina violence makaigatwo mici magakorwo kana aria ningi maraikara na marriages ini na matirahota kwiruta tondu matiu kuria maguthie ndikoragwo ati nyumba uthi uture kuo safe house ino ituraga ikuhe kamweke ga gwibanga nigetha umenye kuria uguthie next handu ha guikara kundu kwina gender based violence yes kundu kwina haro nyingi na nirona mundu uyu ona ni agukorwo na stability ya meciria ni agukorwo na mental health stability akorwo ati ni akuma ukimenya wathie handu nigetha wibange atumia ingi muno ni maikaraga kundu marahurwo na ona reke njuge athuri thiku icio no marakorwo mathina-ini macio ni maikaraga muno tondu matiwe kuria maguthie toguo riria makauma kundu kume very desperate ukamakora bara tondu ona meciria ma mundu ri ni matuikire makuhingicika no angikorwo no thirikari no yo hatua uria Wangui wa Ng'ang'a angikorwo akienda ati kundu guothe mutumia akaigua ge safe arega kuiganira handu akamenya hena handu angithie aikare thiku 2-3 wiki imwe kamwire bangite kuria guthie next hau hangi ha mwisho hena kindu gitagwo 30% procurement iria yaheanirwo ya affirmative yaheanirwo ni Uhuru Muigai Kenyatta ya atumia na youth na people with disability ndirenda kuria atiriri tuga gutire mawira na haha county government of Nairobi ina mawira maingi muno 30% macio mawira ni maheagwo youth ni maheagwo atumia ndi Wangui wa Ng'ang'a ri ingirugamirira ga make sure gakora governor uria wikuo gakora governor uria ni mekete sure ni njuritie matiheagwo no gweciria ni uria mufuati wa maundu maya ri niwe gutari muteteri angikorwo ni uragurugamirira gitike angikorwo we woman rep na wira waku ni wa kipengele ni kiandu aya mehahari wagirirwo gukorwo maundu ta macio make sure ni mekatia ni mahinga one number 2 iyo ni county government ya Nairobi ta wecirie parastato iria ci Kenya ino kana Nairobi ino wecirie ma ministry iria ci Nairobi ino ciothe ri ni mekagira ni mega party ino ya 30% kunengera youth
tondu korwo ni mekaga uguo ayuthi toingi muno magire na tumawira ono korwo matire na finances ni magukorwo mundu agithi gwetha mundu ungihota kumuteithĩrĩria kumuta wĩra ucio mundu tari wira angimenya atia ungimenya kati kama udale na wira wago idale na wira riu uria gwikagwo ri itagwo public awareness angikorwo ndi mutumia wa Nairobi ri maitu wanyu wa Nairobi ri ngoka haha tondu ndikiri ona kiti yakwa ngathie kwika mau ngamwira atiriri Nairobi county ena mawira ma yuthi na atumia na people with disability magekerwo ngatheti-ini made tarehe igana nona tondu de woman rep na mundu wothe uri na kirauni ri ona inyu ni mukumuhe kanya ga gwika atia gaguka kukwira andu kuria makuhota kuruta mawira ni mukunengera airtime tondu ndikiri na kirauni giake kiagite kia de mutongoria toguo ri wina kirauni giki gia gutuika ni we women rep ri no lobby kundu kuingi muno mawira andu Nairobi mone mawira mariku mone mawira maya na gikorwo hena ministry agikorwo hena county yanyu itararuta wira ni uguthi kuu mere ni ngumwanirira njuge maundu maria Uhuru Muigai wa Kenyatta ugire maneano mutire katia muranengera thuri muranengera andu akuru muranengera andu matari yuthi mawira maya no mundu no gyatiriri ti wira wake areta woman rep kana areta uri na nikio nguga tiriri tondu akuga ni wira wakwa ni ku oversight akwa ni ku legislate na ku represent kuria bunge riu mundu eragwo etume mutongoria mwega ni wa gwika atia ni wa gwituma nigetha riri andu akuri magateithika tondu riri tungigieterera kiti iria turaneo ri ungerora kiti iria turaneo ni gucinda mujumbe ni ithuĩ tura represent constituency 17 niguo 17 niguo aneagwa around 117 million annually niguo na icio ndicirane o mujumbe wa constituency imwe niguo toguo ri ukarora ukauga ungigania mbia ici ri o constituency irathio na kindu ke milioni ta 7 kuma ke milioni ta 7 kuma kwike kwe woman rep no ngauga atiriri tutie kuga mbia ici ni nini tondu ni nguka hau gutire kindu kinini ukirutithitie wira no ria wakirutithia wira na ku make sure ni giakinyira andu aria mabatie gukorwo makinengerwo mbia iriku mbia icio hau ni ngukinya no riri apart from icio uraneo ri wewe tuma nigetha uteithie wa andu aku atia na nikio ndiraiga atiri ingituma kuu tondu ni kindu gikiritwo watho-ini ati mawira maya mothe magirwo gukorwo makinengerwo ki hindi iria ningi kuracoka kuratuika tari Nairobi ino itu kwina andu maretwo traffic marshals na maikarago makiandikagwo ni wonaga gavana akiguthagu arinde yake na thigari ciake acio nio metagwo traffic marshal na thigari iria ciothe cia kanjo ni muciui angikorwo ni ndi woman rep na riria mukunengera kanya ga gutuika women rep ri nguthie no game njuge atiriri andu matire rutagwo Bungoma guka kwandikwo Nairobi ku andu matire rutagwo Nyeri guka kwandikwo ku andu matire rutagwo Kajiado guka kwandikwo ku ndirite anake akwaku tondu no ni county yake ya Nairobi na resources iria ciekuo ri andu a Nairobi no magirwo gukorwo magikate Nairobi ni riane ti oki no kude tondu mundu na ringo ene Nairobi ni ya Nairobi ti oki ti andu moki reke ngwire no oka ri uka welcome no nawe ri ugakorwo ni ura generate income ya gucoka ya gucokio Nairobi no tondu no nginya wambirwo ri kuria Nairobi irutaga mbia ciayo revenue collection ma kuri andu aria mena tubiacara tunini andu aria mena mikawa andu aria mena irafu andu aria mena vioski ciao ciothe nikuo revenue ya Nairobi yekaga atia yumaga toguo andu aya mararuta taxes kunengera Nairobi kana marariha magoti ri acio nio magirwo kuheo priority ku icio toguo ri ungirora muno Nairobi we mutumia gwiciria ona nikio gitigia bata muno ona gucinda kiria kia governor tondu governor ni record uretwo administration nawe undu uria we ureka muno ni kuingirana na andu aku na kumenya mathina ma andu aku nigetha ugathie haria ukameka atia ukama represent na mundu mwe mutumia wina opportunity ya gukorwo ati ni ura represent ugathie Korogoco ukauma hau ugathie Dandora ukauma hau ugathie Odero ukauma hau ugathie Kawangware ukauma kugu ugathie Kibira wina opportunity ugathie Viwandani wina opportunities ya gukorwo ati ni urateithia andu aya othe toguo ri wagirirwo gukorwo wina voice iguru
gushinda mundu wothe ungi uria uthuritwo. Haya, thank you. Na we urenda guthurwo uri thini wa Azimio. Yes. Yes. Handu harathianga atia? Jubilee, Azimio, ODM, maundu ma mukameka atia kana uraigua ta criteria riri kwikahuthika ukiuga no ukone tigiti wa ni Azimio kana ni Jubilee kana ni ODM? Ndirarugama giti kia women rep na kiama kia Jubilee. Na nigenete muno na nigukorwo ngenete muno tondu ndina uhusiano mwega muno na munene wa kiama gitu Uhuru Muigai wa Kenyatta, na at the same time ndina uhusiano mwega muno na munene wa kiama kia ODM Raila Amolo Odinga, na acio ere nio mareka atia maroka gutuika andu a Azimio. Tutireiga ciama ingĩ itiroka ni iguka, no iria cie strong na irofiri ni Jubilee na na ODM. Na nikio ngwenda kumwira king'ang'a-ini umuthi Azimio irakuwa iti ciothe cia Nairobi. Toguo andu amwe no ri ungiri mumenye ona mutire kene tondu riri umenye iti ciere na ODM na ciere na Jubilee. Uguo ni kumaanisha atia ciothe cie gikapu-ini kiriku kimwe. Jubilee no iria ndina nyegenyurwo ni aria moimete reke maume no riri Wangui wa Ng'ang'a mekuo kuminyitirira kumirugamirira na kwendia agenda ciayo. Na agenda cia Jubilee ni ciendetie, ni urorire munene uria araugire ciendetie no mundu utari maitho utangiona. No Nairobi uria ndirenda kuga ni riri twi strong ni undu wa riri Kamau ni turute mundu wa Jubilee athie nomination Wangui wa Ng'ang'a niguo ni turute mundu wa ODM uria gucinda ndiwe no wiho ningi mwena uyu wakwa ndirona kakwe mundu ungi no mundu ndakiendaga kuga uguo nginya uhutie karurigi ndui no ukaumira rucio kana ruru rungi no kuringana uria tukinyite ni Wangui wa Ng'ang'a na ndirathi ungirutaga wira ground fiu itakweterera ati ngiciragia ndibika tondu ndina mwena uyu ungi wa andu a ODM kupambana nao. Haya ni turehe Wangui na turehe uyu wa ODM criteria ya Azimio ikuhuthira tondu ni undu njuritie na ni undu njuritie party leader wakwa na ni undu njuritie my presidential candidate Raila Amolo Odinga igukorwo irimwe mundu how popular uri ground tu kiria we ungihota tondu reke ngwire tutinge rule out ati politics cia Kenya ikoragwo ci based on community based kuringana community ria mundu umite icio tutinge deny tribe ya mundu niguo no nginya turore yo na we ungikorwo wi kundu kuu ri no urahota ku influence andu igana guka nawe ni wanyita urahota ku influence andu igana guka nawe. Criteria number 3 where how are you able urahota atia gukorwo ni ugithie ground kwendia agenda cia president waku cia kiama na cia Azimio. Capacity yaku wewe mundu riu ici nicio criteria ithatu igukorwo igika atia ikihuthika riu no ya mundu gukorwo mundu popular angemenywo atia mundu popular ri ukirita polls ena polls irekirwo muthenya ungi haha ni uronire Wangui wa Ng'ang'a Nairobi arari mbere polls itigenanagia ni independent heno undu uria mareka jakiwa ni gutigira hau tondu onaya methutha marokite muno no na mbere guthie ngirutaga wira no hena indo ta icio polls ni ciaragia ma no ona igikoragwo ciina era ri ona igikoragwo ciina era ri polls ciendaga guikara igikagwo mahinda na ki maugaga plus or minus 2 yes mahinda kwa mahinda toguo ri ukona Wangui wa Ng'ang'a ni arahota kugeria ugacoka ukarora atiriri community ria nene muno Nairobi ino ni Mugikuyu na Mubaruya. Wangui wa Ng'ang'a ni urakiona ni kirathimo kuma kwi Ngai etagwo Wangui wa Ng'ang'a na ndari mangi na macio no mugakora baroti-ini marĩtwa macio no mugakora baroti-ini Wangui bi Ng'ang'a ugakiona tondu na mundu kundu kuria umite ri mundu akataraga giki gikirathimo
so ugacoka ukarora atindiri mundu uyu ri ahiana atia ena megutha ni arahota kuingira ground ni arahota ku resonate na andu aria me ground ni arahota kwariria atumia makaigua ni arahota kwariria yuthi makaigua ni arahota kwariria andu a biashara makaigua na ungirora handu hau niho Wangui strength yake ikoragwo ati nie gutire ground itangiingira tha tatara mundu atiriri fatigwe ko no onegetha duke popular. Yes. Sorry? Is popular gutuika popular ni guhe andu mutu asa ni kugura andu gutuika popular ri reke ngure njuga no gipawa kuma kwi Ngai ati gukorwo ni urahota guikara tari ndakora andu gwitikirika tari ugathii ugakora vijana ukamoria uhoro wanyu muhiana ati mwatinda ati tajira itumathina tonyu tari ndigwiciria he mutongoria Nairobi ukite kuga ati ni athiete kwariria andu a boda boda Wangui wang'ani njikarite nao na